Mihang'o ya mathomo ni thararire kwa ihinda rĩa mathaa merĩ thutha wa njũkĩ irombĩte mũtĩ-inĩ ũmwe thukuru-inĩ ũyũ gũtharĩkĩra arutwo marĩ mathomo-inĩ mao. Kũrũmĩrĩra itharĩkĩra rĩrĩ, ciana makĩria ma 170 nĩ mahanyũkirio thibitarĩ-inĩ ya Wangige level 4 kũrigitwo na kũrekererio no 2 kũhanyũkio thibitarĩ-inĩ nene ya Kiambu irĩ na nguraro njũru. Rĩu ciana ona nĩ ranji kũheagwo, ciana iria ihotire gwĩthara nĩ ciumire na bara, na ciana iria ingĩ ciakĩhota kũrathwo nĩ njũkĩ ciagĩtwarwo thibitarĩ. Koguo gũtirĩ ũndũ thaa ici ũrathiĩ na mbere gũkũ cukuru, no thirikari yoka ya county na nĩgetha mahote na kũhũra ndawa nĩgetha tũkĩonekana wĩra ũcio twĩ hamwe. Aciari na andũ a wendi mwega makiuga mauma na ihinda iritũ rĩa kũgeria kũhonokia ciana makĩhũthĩra njĩra ciothe mangĩhotire. Mathaa mũgwanja ũguo twaũmbũthũrwo nĩ kuma cukuru na twenda kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ nĩ tũiguire ithako rĩu nĩ rĩakĩra ti rĩrĩa tũmenyerete kũigua twĩ mĩciĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkire tũtũngirwo nĩ twana tũkĩrĩraga. Ndakora kana ke kũu rungu gakomeirwo nginya nĩ itĩ, gakomete na nda, kaihũirwo nĩ njũkĩ na kauma na t-shirt. Niĩ ndakoya ndakaruta nja, gacagaca-inĩ ĩyo ndona arũme erĩ moka mandaithĩrĩria nĩgetha twagatwara ngari-inĩ. Ciana icio ihonokirio nĩ andũ a wendi mwega na maabitha arĩa mateithagĩrĩria maũndũ-inĩ ma hi na hi kaunti-inĩ ĩno, arĩa macokire kũingata njũkĩ icio makĩhũthĩra ndawa ya maĩ. Thutha wa njũkĩ ici kũingatwo, mathomo nĩ matanyĩtwo gũthiĩ na mbere rũciũ o ta mũtugo, gũkũ rĩtana rĩgĩikio arutwo makorwo magĩthomithio njĩra cia gwĩthaitĩra mĩtino hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ta ũyũ waumĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.